Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Valley Road Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya ithurano yatabanĩirio na nĩguo arutwo mahote gũkorwo magĩcuka mĩtĩ na njĩra ya waragania gũthura arũgamĩrĩri ao. Rĩngĩ tũkamonia their right, when they grow up they will be voting for their leaders, so ũyũ nĩ mũcingi wa kũmonia kau ka process, onao makũra makamenya kwĩna process na their civic right, makamenyaga it is their responsibility, when given a chance, no macagũre their own leaders. No ta ũrĩa ithurano itabanagio hĩndĩ ya ithurano nene, arutwo aya matabanĩtie ithurano na mũhiano wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano ya IEBC, maabitha a ũgitĩri ta njĩra ya kuonia arutwo bata wa kũigĩrĩra rĩrĩa magũtua matua. Na nĩ tuonete nĩ makoragwo magĩkenerera tondũ nĩ makoretwo magĩthoma gũkorwo na ũigĩrĩrĩki na makamenya atĩ nĩ wega gũkorwo magĩka kaũndũ gaka tũramathomithia nĩgetha magakorwo me andũ ega thĩinĩ wa mũtũrĩre. Maabitha makiuga atĩ ũyũ nĩ mũthingi mwega wa kũmenya bata wa ithurano ũngĩanjĩrĩrio arutwo marĩ o anini nĩ ũndũ ũrĩa mangĩtũra marũmĩtie ona maneneha. Thĩinĩ wa irathi atĩ nĩ right yao gũthurana, tũrenda ona makũra magakorwo magĩthiĩ kũthurana, mageka ithurano ciĩna ũma, waragania na kĩhoto, matigakorwo andũ mena ungumania. Nĩkĩo tũramaruta maũndũ maya tondũ nĩ tũramenya twamaruta thĩinĩ wa me anini o ũguo, ona makũra megũkorwo andũ a bũrũri responsible. Maugĩte atĩ mwana wona amenya bata wa gĩthurano kĩrĩ na waragania na ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ ũrĩa angĩtũra ahũthagĩra ona wona akinya mĩaka-inĩ ya gũikia kura ya bũrũri. Tũgakorwo twĩna meharĩrĩria macio ma kũmarĩria na nĩgetha wona maumĩrĩra moka matigatuĩke ma kũgĩa stress, tondũ nĩ tũĩ atongoria amwe rĩrĩa maga gũthurwo nĩ magĩaga stress makarwara. Koguo na ithuĩ nĩ tũrendaga kũrigĩrĩria maũndũ ta macio na nĩgetha ciana citũ imenye atĩ ona wona waga kũthurwo you are still part and parcel of the school. Maabitha a gĩthomo makĩnyita mbaru mũbango ũyũ makiuga atĩ arutwo nĩ mekũhota gũkorwo na wĩyathi wa kũmenya bata wa ithurano. What I'll do for them, for first of 8, I'll push the management so that they can build for us a laboratory and a library. Second thing, for the learners who doesn't know how to learn, they'll be having their own tuition. I've learned that we should have leaders in our communities and school. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.